Gĩkĩ nĩkĩo gĩcanjama kĩrĩa gĩtũngire atongoria a ngwatanĩro ya NASA hĩndĩ ya kambi-ini ciao kaunti-inĩ ya Baringo, ĩrĩa nĩ gĩtumĩro kĩnene gĩa kiama kĩa Jubilee. Ndagĩka nini thutha wa atongoria a ngwatanĩro ĩno gũkinya gũkũ, arũmĩrĩri arĩa megwĩkinyĩtie gũkũ mambĩrĩria kũmaugĩrĩria na nyĩmbo cia gũtũgĩria kiama kĩa Jubilee. Ũndũ ũyũ nĩ ũrehire gĩthagathago ona gũtuĩka atongoria nĩ mamarĩirie o makĩhũyũkagĩrwo nĩ arũmĩrĩri acio. Igeria rĩa gavana wa Bomet Isaac Ruto rĩa kwĩhakanĩra kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ rĩringire ihiga rĩrĩa mamũkũmithirie na njĩra nene, makiuga atĩ nĩ athiganĩte rũrĩrĩ rũrũ rwa Kalenjin. Kenya haiwezi kubaki kuwa ya watu wawili ama watu wachache. Lazima vijana wapate kazi. Lazima tukawanye rasilimali ya Kenya. Nona kũrĩ ũguo atongoria nĩ matĩtĩrithirie atĩ wona mathondeka thirikari gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nĩguo mũbango wao wa mbere ũrĩa Kenya na kuga nĩ mehotorete gũgatigĩrĩra mũbango ũcio nĩ wakinyanĩra. Atongoria nĩ makũmithirie ciĩko ici kũrĩ moriri ya Kenya mahĩmbĩrie thayũ, makiuga atĩ njũkanĩrĩro ta ĩyo no ĩtũthũre ngũĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.